Iteithurithia muoyo wakwa heru yurwa njomo uyu waku wa mumwe ukimuteithure ari hinya wa nguyo na kanua-ini kangatia watahia-ini cia mbogo unyamukirie memerekerie andu aitu ngumo ya ritwa riaku ngigukumagiria ciungano-ini cia irindi. Amen. Guku ni mitambo ya nikio kiigaga Ngai witu amurathime muno na Ngai witu aromwika maundu mega ma utugi ni Ngai muthingu na ni Ngai muhokeku na ni Ngai mumandu na ndakoragwo ahana mundu wathi na ndiriganagirwo ni kuga iyo niyo moto ya mitambo ya nikio kiigaga aturutite kundu kunene muno tugigakinya nikio tugaga ritwa riake rirogoco na ritwa riake rironeneha. Ngai witu akurathime muno mwiroreri wa mitambo ya nikio kiigaga subscriptions cianyu likes ngengere iyo mutuhinyagire ya notification bell. Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega. Niturugamirwo ni Boma Epic Homes Area a migunda mekuria na nyukie migunda yao ya 50 by 100 marakodire ciringi 195 na deposit ni ciringi 60,000 icingi ukariha o kahora na mieri 6. Ofisi ciao cikuria Nairobi town me haria Sheikh Karume Shiamcourt 3rd floor room number 303 na namba ciao cia thimu ni 0720 699 701. Kega tumajuge ni muthenya mwega na muthenya wa kirathimo ni tondu hemu-ini wa rwimbo-ini akiuga Ngai ni agaruraga maundu maria matarimo magatuika nimo na maria maumamo magatuika timo. Ucio ni muini wa rwimbo-ini teriboro. Yes. Na Ngai niwe na hario mandiko maugaga ati Ngai niwe tihanagia na no ucoka kuhana na moko make. Rĩrĩa tumanjĩrie ciugo icio nĩ tondu wa thimu nyingĩ ciana hũrũ nĩ mwaka mũgima. Nĩguo nĩ mwaka mũgima na no woka wĩna riri mũno wacoka wachangarara wacoka wekĩra thuti wĩho wa goro na gachati maru ũcio nĩ ũndũire waku atĩ nĩ ndĩũĩ na nĩ weka wega mũno tondu ngoro yakwa ni yarwarire ni njui no wega kwari uguo na ni njui ni mucemanitie na mundu gwitwo Saimo K ndionire ni murarutira wira mwega na Saimo K ni andumaga muno kuri we itondu miaka no ira ni arakiona ringi muthuri ukumukinyira mundu rongi mukinyira ni kamburi niguo ni ma ngoro yakwa ni yarwarire na ngoro yakwa ikiina wa kidogo niguo ni tondu no wambire gugikiumagara na no wagikinjirire gitumi na tugikiuga tweterere hinda ria Ngai niguo na ni ngoretwo hindi ciothe ndanahurirwo thimu ndanakuhurira niguo ngakwira kuri andu manyotetio ni uhoro uria mwega waheanaga niguo na thini wa muturire wa mundu ni kukoragwo na roho na roho cio uhehagirwo ni miheo ya mwene hinya niguo mandiko maya matheru ma Ngai maugaga na hindi ria Ngai aheherera mundu nduhotaga guikara thiri ona ni kuragagwo mundu niguo kana ukarwario kana ukerwo ri waga gukira na tondu tutinaterera gukinya handu hau andu aria othe mukoretwo mukihurira thimu ni undu wa mutungatiri Apostle Kahonoki athuri na atumia na anake na iretu kuma diaspora Europe ke jumura nginya guku bururi-ini wito wa Kenya ndio huyu mimi nioka ndio huyu mimi no nyende njarie kidogo na unjitikirie my brother niguo tondu ni tutina kimenya na ida niguo ni ma nini njui ni kuri andu mendagira mundu wega niguo kuri mundu tu ndakona thire na mundu ombitwo tu wakwendera mundu wega na ni kuri andu ange mombirwo nigetha matuthinikanagie tuthinikanagie tu ni ta uria irio citingithie ndacitari na giciko na kanua no nginya tuhuthire giciko tuhuthire kanua na irio icio ciro na process iria cihuthirwo nigetha cituike irio uguo noguo muturire uyu ukoragwo hana kuri andu mendaga tuthinikane kuri andu mendaga tuthie wega nake Ngai agakorwo arugamite ithenya-ini ndikwenda kwaria muno tondu mutungatiri ni oka ni wa mbere ndagatha Ngai ndauga ritwa riake rirogoco tondu kiugo kia Ngai gitingirugama aca no uria wamurirwo kuheana uhoro ucio mandiko ma Ngai maugaga ati ndiuka ni mandiko mauga uguo ndikwenda kuuga uguo ona ungiarorire waku kwa ngoma
hata kupata tu huko no agoka na ndirakiwa ni uriro rake arite kwa ngoma ni ongerekano turakehea uguo ni ngoda wigue mucie karibu sana hidari ni riaku umageithie thank you umere kuri uraturaga nu ningi ugituhe horo yes karibu sana thank you asante god bless you yes na ngai witu agwike wega ndakena muno Mr. Kamburi ni tondu wakwa ngai kunjokia mucie na nä njå ä gå kå nä må ciä njugaga gå itekå hitha na chano nä nyingä må no ikuo nyingä må no nyingä no mwathani ndarä anjerekereria kå rä cio ona gatagatä ka mwaka å cio wothe ona wananjä ra mwaka å cio ä ti mwaka må gima kuma rä a tå ranirwo nawe haha rä u ngai ndarä anjerekereria kuo tondå ithuä tå rä anabii na munabii athiaga uria ngai arenda yes riu ni ndakeigua ngoro yakwa ni yakinya ona riria ndirokire he saimo no ndiraiguire kiundu kiho na ndiracoka ndiragoca ngai muno tondu haria ndamutigire tio ndamukora niguo ni ndakora ni mukinyukitie na mukinyukirie mwega wina ngai na tondu riu riari o ihoya riakwa ni ndahoyaga muno na ni nderaga ngai amwambararie tondu ni muri ngoro ya ngai my brother na nä ndutite wä ra na inyuä wa gå tungata ngai na nä wega ona korwo nä chano ici kä hingå rwo rä nä tå ä må ndå wä na ngoro tondå ona Musa nä erirwo nä ngai gå kwarahå rä ra andå a ngoro yaku na niä Kamburi akwa gwä kä ndå nyendete nä må ndå wa ngoro yakwa roho ni mundu wa roho wakwa no atume nyume hathi na ikuru kana miru na ndakinya ngaigua ndeka atia tondu ti andu othe a roho wa mundu my brother na kotoki ukiwa huthira ri kuri andu maturaga moragia sese ni ino igathimikari kai mwathani tianyu mutiri bari ona ngiona mutio waine no ni maiguaga ruo muno mona njata igicangarara na ndo cio nio twinao umuthi uyu turaria na reke ngwire Kamburi to ni twaragia maundu maingi muno andu cio no magerie undu wothe uthire na ni hari undu mwathani ngai arandeithirie wigie generation ino twio twi thiina wayo ya maitu na baba ni irathirire ona angi marakua ta ciari itu ona aria matigaire ri ni akuru biu no marigo marahihia na gukuna ni anini no ithu generation ino ri tutinanyitwo muno ni orogi twanyitwo ni ngoma ya kanua mucene wiru yani kiundu kiho no thi ngikuhaka giko ndaikara thina na andu no ndigirire chano ya nikio kiigaga andu ta 50 maramiruragira haha my brother ni mehera andu ta 50 ati tutinaninwo ni urogi generation ni ta urogi ona aganga ni ta magithirire my brother no na ifauri cia korwo kuria cia muganga gutoka ndikani magitura no ni ta magwago ni mucene oninite riu mucene na ndeto ciho cia maheni taru ni ukora nginya micii mingi tha ici Kamburi nginya brother na sister na ndo ane megwikira wira aya anikio kiigaga matiraraniria ni ndeto cia kana hagiaga kamundu kamwe thiina wa family kena ngoma kaingira kwi wa boy kwi jei kaikaraga uguo ta karivari riu kagituga tu na kaiguonete na wambui na jei na gatiri getua karero uyu getua gatiri na mundu na gwitura kena thayo koge thayo na kwata ringi ni kamuhuria ona ni koiga ni kahoyaga ona koiga ni karonirio ni kahena nginya iroto ndoke kumuhurithania nginya ngoma ni akarotagia na no gakuhe kioneki kiama ye kumuhurithania ku na ndo ici andu ingi tha ici turaria na matiraniria ha family aba weherie ona weba weherie Kamburi we tutemanitie Nairobi tondu ni ngiumite Murang'a nawe ringi ukoima na ikuru kana mi andu moimite ndemwe ni turaria uhoro wao tha ici turaria uhoro wao na andu ni kwenda maga comment ha na ni mucie ndira nyitha nginya ngoma eno ingirite kuri aciari aciari uya aciari ura matwendete twi ciana kenda kana 10 kai mwathani nginya gatari kindu atunyaga aria niguo akane ndakwira ni ukuririkana na taru ni maitu witu to ni ahurukire arohuruka uhoro maitu witu my brother
ungiathire kumuhe cio akora ni ndatondera cia mundu ni akareo ne make ndethikagira kuingira gatagati kao kana kao tondu ni amenyaga ndaingirira Wambui ndaingirira Maina ndaingirira Shiro ni ndekatia ni ndathukia no muthu ni ugukora nginya muciari niwe uraria mwana wake na ndeto very true na kumura arahurira andu me diaspora Maina no kunegania na ringi anyuire gikombe giki kimwe tu na ndari no horo na niwe andu ingi makinywa gikombe ni Mainaga niguo niguo andu ingi megicagire ni kuri gakoma kau manywa gikombe no Marenina na ndiu niki ngome yo ndiko tauni ngoma yako ina mundu ari yo kandi gwitu mulanga gwikanira niguo the kwa mundu na ingi Maina gospel kana na inaga kwiriria kwao ni akinya ku no igwa neina riu ri ndakiri na uru muingi mwanake ucio kana mundu ucio no anake muciarire tondu ni arenda mbara igie gatagati ka Wanjiru we Saudi na Wanjiru we Dubai na Wanjiru we UK igie gatagati kao na Maina nikio rona andu ingi me Saudi na UK na Qatar ndagiariria muru anyina kwa jamura ko njigua uraraga ukigia mami ukigia mami ninde toiria heagwo ni nyina na riu angikorwo nginya muciari ni arahurithania ri family ni irahurithania twaria cia family nigetha andu mamenye atiriri ithuĩ turia guku Nairobi my brother ithuĩ turia tucemanitie kuma kundu na kundu koguo kamburi witu tungiaga ugi ona no turagane very true no turagane na nikio turera andu tha ici na ndagika eno andu metikire kwendanaga guthikaniriria tondu ngoro cia andu ingi kamburi ni nyina mu piu na ngoro cia andu ingi ona tikoragwo ciondoge aca ngoro cia andu ingi ona tikoragwo ni kwaga mundu ungiciarahura tondu migwiri aroka kamburi irakugutha ukaigwa no wambire gutengera gwaku nyumba wambe wihingira ku hau neho ucoka ukaigwa muini ng'ani ari athire ku wathikangire ukaigwa atiriri ona riu ri ni ambiririe kunywa kana ni anyitirwo ni depression tondu okari ni ngerekano twahena na muini tondu ithuĩ tũrĩ aini na andũ menyaga industry yao tũrĩ aini na tũrĩ ahunjia koguo ni ukinyaga handu ukaigwa muini munari athire ku munjia fulani atũraga ku moimirira mahunjia cio kamburi witu tũracoka kuona rest in peace kwaja heka ruboka sokete kurwo huruka oyenda gakui ndiye ka okirira mulaika uri kugaruboka no ni gakui ngakiri okega koi nikega muno no ndigokienda kai nikaumagaragia mundu nikani uhutagia wathie ringi Facebook kana TikTok aigwa huruka ukorora ni aposto kaonoki no twatiganirie nake mwaka muthiru tondu kwiruo rwa munyitire ruo ruranyita andu kamburi witu ruo rurakunyita ngoro rugakunyitukia no andu naho matira understand mundu niki giatuma njarie uhoro ucio my brother tondu ni turanitwo nawe gatagati ka mwaka umwe na gatagati kacio ka mwaka umwe ri ni ndikoitha tondu ni njui muthinjiri Ngai ni agiaga ruo nigetha agateithia mundu niguo na mandiko maraiga ni tutuagwo ta tondu twaguthinjwo very true ndikunyita ati ni Ngai angienda kuruta igongona experience experiment yothe no aheane nani koguo ni no njikio kuuraiga kwa ngoma ni baba kagondu ithuĩ kagondu gaguthinjwo njarurio kuu nigetha njoke njomorwo kuo niguo na he muini wainite ateithĩtio ni roho muno na rwĩmbo rũu ateithĩtio ni roho biũ akiuga tigai kuona tari guteo ndatetwo ni Ngai hindi ndaceragio ndumaini niguo ni Ngai wikaga uceragia mundu wake ndumaini agacoka akamuruta kuo thu ciagatigwo iconoke no andu maigaga ni wateirwo ni Jehova Ngai koguo ri gatagati ka mwaka ucio ri ni na utungata wakwa nie mwene ri ni njamanitie na maundu maingi maritu muno mundu wa Ngai kamburi na riu tondu cemanagio na apostle kaonoki ena gathuti ri niguo iyo niyo raini ya andu aingi haha niguo iyo ndio line yes gathuti gakitenge
ona ringi akeumiria ndendaga kwaga gakari tondu riu ni undu wa akeumiria no acemania nake urugaga njamba irio sawa taru cemanitie nani uguo ndina gathuti barari jano anjoranite gacuiri uguo no kangurira kanyama na ngakugurira kanyama na no korwo nyuma na gakiri ndoiga nigetha hithe thina wakwa ri ria kama tatui ndigwo na magana mugwanja ngebange namo no ngoro na kuu ina ruo muno nirarira ngoro citu brother na andu ni metikire gukira kwaria nirarira na kamburi witu tondu ni njui muthuri na nie ni njui wana cira na ni ndana kuigwo gicira haha ugeta mundu ngona ngimahitanitie na gukwaini ukamaikaria haha nie ndi apostle kahonokire nie ni nduike kaburi ga gugithinjwo aria ngimone njira reke nduike kaburi tu ndiraigua mundu kuo akiriguo brother kwirutira reke ndirutire nduike kaburi njaririria aria angi njuge ni tukoragwo na ruo na he muhunjio mwite kugweta urahunjirie wai ararira na ni muriri muno muhunjio ucio ni ukumumenya atura mitambo-ini ariraga na ena tumiaka tuingaingi aroririe Ngai niki gitumaga ithuĩ rĩrĩa twaingĩra hatĩka-inĩ ndungatari tutionaga mundu wa guturirira ng'ang'a ni murata wako tungatiri ng'ang'a nararĩrire na ruo ni ũrathikirie karugo ni arakĩrĩrie na ruo ng'ang'a ararĩrire na gũtirĩ mundu ũrĩ werutĩra agoka kũrĩra nĩ ũndũ wa tungatĩri Ngai wa kĩgongona actually ni uri na ndikuga ni ũrathikĩrĩrie karugo ni ũrathikĩrĩrie Apostle Ngai akũrathime Apostle ng'ang'a God bless you Ngai akũrathime my brother ni njui ni ugereire maundu maingi yes rĩu rĩ aroria woi kagutari mundu turi twahoera kahonoka kagutari mundu turi twarathira gathi America kana kuria kungi kana tu maundu twake twakiagirai angigiuka akiuge atiriri njambe ona korwo ni hititie ri rekei tumiririkane riu ri thina uria ukoragwo na ndungata cia Ngai na andu aria metitwo ona amwe cerebu no na cerebu amwe cerebu amwe na ini brother utiri andu mageragira maundu maritu tacio kai ndiki rathaka tondu cerebu ni athuire riri guconoka kwanja riu kuma buroga cia giuka nituremenyerera muno cerebu arariria ru uraikara ta ngombo brother ati una no hurwo kofi nginya ni mutumia waku kana mutumia aguthu kana muthuri aguthu tondu gutiri utange guthore ongi na wimenyerere ona ndungiuga mbu thaici kamburi ona ungihingwo ona ungikorwo githua indi ungikururia kuguru gathue ndakwira tondu no kwirwo kamburi guthua kurwo muno ni mutumia wake nginya agathua ndakwira gaikio guo na wandu aria makamukiria guo mambie gucomment ni ekuona uria kuona ni tumuonaga mwiti uria akoragwo naguo andu makona mahigo guo ni kwanikuo ni mekwanikuo matianikitwo no ndamwirire kwanja mambia ukuti muhunjia mwe ni arathite tukirugia mwaka atihinda tariri aini ni aini ni mekwambia kwanikuo ona korwo ndarathite ni ucio rathagira o aini mauru na hunjia mauru rathagira madagitari na turia ngari na arogi na matereba ungirathira wandu ariega mauru ati aini mekwambia kwanikuo ukarigwa atiri nikitweka katwekina riu tata ni uri nyitura ndirenda kuga ndirakunyita ati ahunjia ni mekwambia gwika atia kwanikuo no nani ni njukite na kiugo thutha wa kugera mbara-ini tondu kiugo kiria twina kio muthi andu othe ni amwe na gutiri mundu ina mwiri wa cuma ona gutiri mundu utagakua na gutiri mundu utakarwara na gutiri mundu utakahuta mundu ni mundu koguo ngirikia kumenya uguo ni ukota kumenyerera brother yaku riria athie hatikaini tondu saimu andu ona ti gongona marenda kurutirwo andu angi ona ti kurogwo marogetwo ni guthinekanio na ndeto waiguire ona ndwikarire athi umenya sister yaku ri niki gitumaga aturi ahikaga akiumaga
ndwambire gutwiria kirira giki twatwiririe kirira no kwaria tuciake kwaria Wanjiru witu ni hene mirwo wenda tumunene cienera ikarathi nake ikarathi nake angikuhe horo make ikarathi na mwanake uyu ikarathi na baba wanyu he mundu raurire na njira we ndendaga kuona ithe na maitho tondu erirwo ni nyina ithe ni kindu kiuru oye tarutiriria mahurithanĩrio nĩ nyina ũguo no menye ndũngĩkararia mamu wanyu no kararia mamu wanyu na nĩ ngũririkana ciugo Petro erirwo nĩ Jesu ngoma nĩ akũhoire rũtha agũthũngũthie tangano gĩtairũ kana tiguo kũrĩ ũmũthĩ andũ mangĩaga ũgĩ kambũri witũ nĩ tũgũkorwo tũtete andũ aingĩ mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo depression pressure ũrĩiguaga nĩ ahurũka na kambũri ikũ iria tũthiĩte mũno ciina kaundu itiri utheri ikuya tuthiangite mathiko ria tuthiangite ti malaria sina karugano urigwe ni karugano agamukagethi agamuthuri agikatia agagugithine karugano ino ni disaster nene gwe covid by the way watu wasiojua kaburi kafa covid yokire tugikira masiki na turamiona na nĩ turaigua na hau ndukaheherera mundu ndukeke ati ndukageithanie no ĩno ĩrarĩra andũ chini ya maji kuriagira na kuu thĩinĩ ĩgakuriagira ukaigua mundu arathi wathirĩte rĩrĩ rĩngĩ ukoria na turakĩrĩ na keira turakĩrĩ na keira rĩu no nginya Ngai atutungate my brother na kugie na ndungata na nabii mangĩrathĩra ihinda rĩrĩ tondu ni ihinda ria ugwati rĩti ihinda ria thao my brother rĩ ni ihinda ria kubatara anabii mangiukira marie na marathe amen rĩu gatagate kau gothe ngikoretwo ngithiĩte Ngai nĩ aheire ũtungata nĩguo nĩ ahingũrire ministry thĩinĩ wakwa ya kũmĩrĩria ngoro cia andũ na ndiamenyire Ngai akĩmĩhingũra ndeciragia niĩ no kũratha ndĩrathaga angaki no nĩ ndaiguire mwathani kĩrondo thĩinĩ wakwa kũringana na mbara iria niĩ ngereire hakwa nĩkĩo njugire no ndutwo ta kabũri tondũ ndarigwo ndoririe Ngai atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo ndungatĩte rĩ nĩkĩ gĩatũma njemanie na mbara nditũ ũguo my brother mbara nditũ cia ngora nginya cia nginyĩra gũkũ mitambo-ini ciandutia na kũ gĩcagi ciandutia nyũmba ciandutia kũ cia ngora nginya handũ harĩkũ ngĩona handũ hati ũtheri nĩguo ndathire kĩrĩma-inĩ ngĩũria Ngai nĩkĩ gĩatũma ngĩhũrwo mwathani ngĩcemania na magerio maritũ nĩguo mara mũciĩ wakwa nĩ ũthirire andũ makwo nĩ understand kambũri witũ twana twakwa ngarara ndĩ nyika andũ maga ku understand ona ndigũkua mũtumia na ndingĩmũraumu no nĩ njũĩ mbara cioka gũtirĩ kũndũ citageragĩra no igere nginya kwĩ mamu wanyu na ndarĩ kĩndũ atangĩhũthĩra ona mũtumia kana mũthuri no wage kũmenya ũrĩa areka ona ndũngĩraumu mwana kana ũ menya ici nĩ mbara thiĩ keheri-inĩ na Ngai nĩegũkwĩra akwĩre mũndũ wa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩtũragĩtindĩkĩtwo ũguo kuma hau ndarwara ndathiĩ ICU ndacama gĩkuũ rũrĩmĩ rwakwa rwacama gĩkuũ kuma hau my brother itahonete ndanĩkwo mĩtambo-inĩ ona ngĩaria rekei ndĩhe gathirĩ itarĩhĩte thirĩ wa mirioni 4 na ngiri 200 4.2 million itarĩkĩtie kũrĩha my brother ngĩciria ikuma kũ ũhoro mĩtambo-inĩ ĩno mbara mĩtambo-inĩ ndagũthwo ndarigwo ngorora nakũ na ndinakwĩra hĩndĩ ĩyo nĩgetha ndware thiĩ thibitarĩ ndakoretwo ndathika maitũ witũ ta mĩeri 2 ũrĩa ndendete mũno yani maithori igũrũ rĩa mangĩ nau kambũri no ũngore ndĩnyitĩrĩire mũcuba atakĩrĩ ũndũ mũnene wambie kũndĩ blame no ngore nginya nĩ ndanyihanyihĩrwo nĩ wega wa Ngai nyanjie kuga no ngĩmuona nĩguo ahunjagia nĩguo ainaga nĩguo kĩ wage ku understand kambũri witũ andũ manahũrwo magateng'era magĩetha thayũ magekora kwa hiki harĩa ona angĩũrĩra ĩni na agakora ena thayũ haya ona rĩngĩ agakuona rĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩmũingĩrire kĩmwĩrire atĩrĩrĩ ndũrĩre kwa Wambũi nake Wambũi rĩ
no korwo nake nä ngoma gåtåmä kuo ahå thärwo nä ngoma akånine akåragä re kuo na igä okai mone må hunjia å rä a mugaga nä orera gå kå Ngai wa Isiraeli hä ndä mwe ngä ciria å horo wa mbä ĩhetwo ndawa mbä ĩhetwo ndawa my brother onaga ĩkuagä ra ĩthiä kå rå ĩtakuagä ra nginya handå kamwanya-inĩ ngwä ciria nä iguaga ruo må no ĩkaigua nä rwakä ra wahota kå mä kora wamä heire ndawa ĩgä kuä ra må huko-inĩ wa cati yani nä kå igua yaiguire nä kuoma må no rä u haha nä tharama ikå hapa muhuko-inĩ wa cati muhuko-inĩ wa cati niĩ ndiĩ ciakeheo ndawa nĩ atĩa ciguaga rĩu nĩ ndawa ya kũmĩũraga rĩu nĩ yagaga gekaigua ti kwega yahota kũingĩra kamwanya-inĩ kaigana ũguo ĩkuĩre ho andũ aingĩ tũrarĩria haha ũmũthĩ me mĩhuko-inĩ ya cati me mũhuko-inĩ ya cati nĩwanyita mekwa wa mbũi makĩherithio ũngĩ nĩ mũhunjia thire kuo akĩrwo rĩrĩa ũkoima gũkũ na wage kũndũmĩra mbica ciaku ciothe ndĩ nacio tondũ nawe orĩra kwa mbũi amenyire atĩrĩrĩ rĩu we ndũrĩ mũhunjia nĩ ũkũinamia ndĩkũhũraga tũbica ũguo baby kunda soda agakũringa kabica baby ruta nguo agakũringa kabica o hĩndĩ no ũtarĩ nguo ndũĩ mwĩtharu aiciria atĩ gũtirĩ mbara we rĩrĩa ũkambia kũrehe mwaki nĩguo getĩkia agamba agũikĩrie mwe kwanja woete mago igũrũ meka Twitter rĩ agũikĩrie mwe nĩguo ũkoria atĩrĩrĩ he mũhunjia cimama nĩ mũrata wakwa etirio 100,000 na nĩ aciethire rĩu nĩ ũkũmaruta nĩ atĩa andũmĩire mbica ũrĩa angwĩre aikarĩte akĩnjĩra mũndũ wa Ngai gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩrahithĩka mũndũ wa Ngai angwĩre angũikarĩte ngĩhũrwo mbica ĩyo ona nĩ Ngai ũteithirie ndetirio merĩ tondũ korwo ona etirio mirioni iria angĩarutire etirio maya zima nacio inderitwo inderitwo waga kũrehe maya ici tũracirekereria gũcirekereria kambũri mbica ingĩ wonaga gũkũ cia ũrathoni mũtiahũranĩte mwĩrĩ ũru-inĩ aca mũtihũranaga mwĩ ũru-inĩ tondũ ndigwĩciria no mũhũrane mbica cia ũrathoni mwĩ ũru-inĩ ona gũtirĩ handũ hokaga atĩ no mũmenane he handũ hokaga no mũgiane no nyang'ori ya mũndũ ĩhũthĩrĩtwo nĩ ngoma ĩtaramenya nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ akinyaga ruo-inĩ my brother nĩ kũrĩ hĩndĩ mwaki ũyũ ikũrũkaga itoĩ kũrĩa umaga mwaki ũgakora bishofu ũgakora pastor ũgakora mũini ũratũinagĩra wega wa gũthathaiya kwanjainia gũthathaiya andũ makambia kũria ũyũ nĩ mũini ũrĩa ũthathaiyagia gũthathaiya akariganĩrwo nĩ arĩ nginya ciana ũkariganĩrwo mũndũ ũyũ nĩ arĩ ciana mũndũ ũyũ nĩ arĩ nyina andũ a Ngai no nginya tũcenjie Ngai atũiguĩre tha nĩgetha rĩrĩ tũtige gũkua narua watu wanafungua milango ya kifo haraka sana ndũrĩ hĩndĩ ũngĩka mũndũ ũguo tũre ndũngĩtũra na icio mbeca ũkũrĩa ndenda gũkwĩra na reke ngwĩre kambũri andũ arĩa makirĩte ũguo na nĩ ngwenda hoe Ngai tondũ channel ĩno nĩ yambararĩte mũno amen kambũri amen nĩ ngwenda tondũ nĩwe Ngai nĩ anguũragĩria na ti kakara nĩguo andũ mena ruo ita watu hapa andũ mena ruo andũ nĩ moke ona matikeitũrũre tondũ mũndũ no etigĩre tani nĩguo at least oke ũheane ũhoro mwega yani wa kũũmanĩrĩria yes atu akona machungu na uchungu andũ nĩ moke nĩ kuma ndambia ministry ĩno ndathire kwĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũraiguire ngĩra Simon na ndathiĩ kambũri witũ nĩ ngathia akorwo nĩ kũndũ ta Mũrang'a kana Kĩambu tondũ ndirĩ na hinya mũingĩ ngoya anake 20 kana 30 tugaikara thĩ tukarĩa mĩgate na soda mũndũ nuthu mũkĩaragia ngũraga mũgate nuthu na soda tukaranĩria kambũri witũ ukaigua mwanake mũndũ ona tiga kuga anake ona andũ matigacoke kuga anake athuri mahikanĩtie macinani ti anake mekuo nĩ athuri mena rwara nĩ mahikanĩtie athuri ona makinyirie mĩaka ya kũhikania mũndũ mũtũrĩre akĩgũthwo posi nĩguo ndaru ciakinya gũkũ nĩ ta cia Waigoko ndakwĩra nĩ wanyita ararĩra matongo ũkamũria mĩaka ya kwĩra ndĩrĩ na thote na nĩ ararĩra maitho mundu wakinyire mwisho mundu ucio nĩ kĩkũgiria anyue njiri nĩ atĩ angĩka nĩ kũcigucia wacha watu werewe reke andũ mamenye tondũ nĩ ndĩrokire my brother maũndũ marĩa mahithe nĩ tũmaguũrie nĩ kĩgĩkũgiria Wanjirũ etiranie
endie mwiri wake niki gikugiria no andu aingi guku athingu na horeri ri ni kuhura na kumumania haria hatigarite na kumumania kamuti karia kagondoku ukoyo koina o riria uikamburi wina ciana ciaie na ciiritu. That's it. Umuthi ukamburi ni ndahonokire na ndi mutungatiri Joeli wakwa na Naomi wakwa nijwe kana makahonoka ndui Joani wakwa nijwe kana ne kahonoka ndui ndiwe ndui umuthi wina kiremba my brother nene nyona atwito waku no we no uramaruta oro wa kiremba no oro wa Ngai na ndui megukinyia miaka 20 metwire atia umuthi kimwana giaku ni kinini na kairitu gaku no kohe kiremba wega no gakinyia miaka 20 ni matuaga getwira ona ni umuthi uri nderete anakia kwa mekanitha-ini na riu to ni magimarite anakia mono akwa ni maimagarite ri nio megwitira riu ni ndiwe na tanu maturako nio megwitwira koguo thina uyu uri wi bururi wothe neno ni mbia i Kenya na ni urenda kuraga mbia tiguo na Kenya kai mwathani hano nginya wicirie muno no nginya wike mathabu haha magutara na kuruta nigetha umenye Kenya giki ndigocina ndaikia riko nigikuhia ndagutha nigigukua na mbere no nginya wekue na Kenya nikio we na mwana waku na brother yaku na mutumia waku na ona mababa wanyu nigetha tugitanire my brother ukangitira ngakugitira na rwimbo twainite umanagiriria irugeto-ini endanagai muri wero-ini kungikagia mundu kamwamurania mukagia na ugi mutikana tahuo na thaa ici ndigukuhitha kamburi kiria gitumite andu a divorce na ganga na hoi ngoma matuikarire ni kwaga unit tukanyitanira nao na kindu kiria gwikaga ri ati itari ndundu rihuragwo na njogo meme imwe tu kuguo na ngoma ngwiciria ngienda gutunina thaa ici ri angituhakura gutuhakura tiga ni Ngai uramurigiriria tondu angikorwo mucie nduri hamwe ri na matiri hamwe niki kugiria murogi ahate mucie wothe ni akuhata tondu mutire kimwe na mamu wanyu mutire kimwe na baba wanyu mutire kimwe na brother yaku nginya uria wathire America mutiendaga kumwona ati ni atiire kuma icandagi kwina ngoma cia uthu na wiru ciguru muno na ciambitie gwitu riko igoka ciukite igoka kanitha kuwaga ni kuo ciakire igoka igathii kuri andu a kawaida bururi ugathuka no nginya Ngai atuteithie kaburi tondu Ngai nyari tuteithie gundereria saimo turisherana muritikire tu muritikire tu na tutikumaka kana ni ithuĩ tukuruta thogora iguru kwi Ngai ni iguru kwi Ngai twambe tuthie twaririe airitu acio maendia kimwiri na aria angi morire makioneka ta matari kiene twambe tuigue atiriri thina wao niki umaririe no ambe akowe na muturi kuwa thiumane ngere mundu mutu umwe na cukari ni aciari ucoke wikare thina wa boy ukaigua kaundu my brother umake ukaigua rugano umake anake ucio ukaigua rugano umake acio ni gutakirigiriro ugitakirigiriro ugiathomire ndari wira ugine akinyire mwisho muturire wao ni wathirire no Ngai ugiuka ta tuthomere Danieli 12 mwari wa ithatu Danieli 12 mwari wa ithatu Danieli 12 mwari ucio wa ithatu na Ngai ni eguturathima Danieli 12 mwari wa ithatu namba cia mogoro-ini andu aria twina kirikaniro giki ni 10:48 Danieli 12 mwari wa ithatu twirauga atiri na waria mari ogi ni magacangarara ta utheri wa mutamburuko wa matu mairu nao andu aria macokagia andu aria angi njira ya uthingu mature makengete ta njata tene na tene. Hallelujah, amen. Acio ni maigeirwo igai na matineno kana ni ahonoki aca ndui kuri andu mendaga kuga uhoro wa ahonoki tu ati uhoro wa kanitha na kuhonoka kwirwo
andå arä a othe macokagia andå njĩra-inĩ cia ũthingu magatå ra makengete ta njata tene na tene. Koguo he mũndũ ũtarĩ mũhonoku no nĩ acokanagĩrĩria andũ njĩra-inĩ cia Ngai na cia ũthingu. Angĩkorwo andũ morĩte nĩ acokanagĩrĩria andũ acio agatiga kwĩgũtha gĩthũri, tondũ kambũri twĩna andũ maregũtha gĩthũri ũrĩa ũtarĩ wona, andũ mataramenya onao mena mwĩrĩ ũngĩgerio tao. My brother, no ũkorwo twĩ Ngai-inĩ no kũgeria haiya gũtũria gĩkĩ kĩremba mũtwe endiarĩ nakĩo gũtũria mũtwe kĩremba. Na ndakondera brother ũmwe harĩa twacemania ngĩũka anjĩra we ngũĩ 1996 ndamũkora harĩa nja na ndikũmũmenyaga wega, anjĩra na mwathiaga mũrĩ erĩ, twarĩ pasta twatũraga nake tũtatiganaga, na njĩra hĩndĩ ĩyo ndĩmũĩ mũkĩratha na mũkĩhunjia 96 na 97 acoka angora harĩa OTC kĩndũ 98. Rĩu twakĩreana kuonania atĩrĩrĩ, gũtũria Ngai mĩaka 20, gũtũria sama wa wega wa Ngai mĩaka 10, rĩu nĩ igongona rĩega kambũri witũ, igongona rĩa bata ĩni. Gũtũra wĩnaga gospel mĩaka 10 kana 20 ũcio nĩ Ngai mũtheri. Gũtũra hunjagia wĩ mũnabii mĩaka 5 10 gĩthurano igoka 3 ithuĩ twambĩrĩirie kũhunjia hĩndĩ ya Moi. Nĩ ũira wa maheni. Nĩ ũira wa ma. Na rĩu rĩ gatagatĩ kau gothe my brother rĩ o tũkĩrwaga na ngoma tũkĩhunjagia injiri rĩ akĩrĩ Ngai mũtheri ũyũ. Nĩ Ngai mũtheri. Ũũ akĩrĩ Jehova. Tũrakĩbatara na kũhũrĩrwo rũhĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩguo shaitani ndarakora. Tondũ gũtirĩ ti kũhũthũ my brother gũtũria Ngai atĩ we nĩ ũtũrĩtie kĩremba no ũgatũria Ngai ti ũhoro wa kawaida. No nĩ kũgeria tũgeragia nĩgetha ona Paulo nĩguo aroigire atĩ nĩ kũgeria ngeragia mũno gũtuka mwĩrĩ ũyũ nĩgetha hote kuona Ngai. By the way ona nĩ kũũtuka ũtukaga ti atĩ mwĩrĩ ndũrachangamuka, arawĩra turia turiza akaũtuka mwĩrĩ ũkamwĩra tũtithiĩ mĩrũ ũkamũteng'eria mũno tũtithiĩ harĩa harainwo ndaci igwe rĩa matĩte igwe ta igwe na nĩ ũraigua na nĩ ũrona. Na by the way rĩmwe nĩ mathabu ma Ngai tondũ ona ndendaga andũ arĩa kiugo ndĩrarigwo ingĩkĩhũthĩra. Mwathani nĩ endaga andũ mena ũgima mũiganu piũ wĩra-inĩ ũyũ. Kaĩ gĩkĩte mathabu marĩkũ kendaga atĩa? Tondũ nĩ onaga kũrĩ andũ magoka na ngũcira kiugo kĩu ona nĩ ndarĩ mũno gũkĩgwa. Tareke ngwĩre kaũndũ andũ arĩa mandĩkagwo kwa thamaki rĩ nĩo matiakoragwo arũme acio nĩo matiakoragwo na ũndũrũme mũiganu. Ĩni no nginya mangĩakorirwo mationaga atumia matingĩhota gũndiru na atumia rĩu nĩo mandĩkagwo nĩ ũndũ wa gũthaha. Ona ti gũthaha nĩu ti gũkĩhokerwo atumia a thamaki nĩgetha matikae kũgera ngero matikagere ngero ĩho. Ndona athikũ ici matikĩrĩ hinya mũno. Nĩ atĩrĩrĩ nĩ kuga nĩ maninĩte ũndũrũme wao matingĩrirĩria ona mũtumia wa mũthamaki atinde kũu nyũmba akĩriũnga ona akĩrũgarũgaga ona mũthamaki angĩthi mĩaka 10 agakora mũke safe. Nĩ ũkũnyita rĩu nĩ kĩanagiria Mwathani hĩndĩ ĩrĩa arenda gũkwamũra wĩ kambũri ambia kũiga mũbango-inĩ atĩ thĩ ndũngĩmĩrirĩria no nĩ igaga nĩ endaga andũ monaga na mena ũgima wa mwĩrĩ na maiguaga. Nĩwe gĩtũmi nĩkĩ nĩgetha ũtorie watorio kaheo muoyo. Amen. Tondũ ndũngĩtorio tageretio ndũngĩtorio tarĩ mũgerie na ndũngĩgerio tarĩ na gĩa kũgerio na ndũngĩgerio na kĩrĩa ũtoĩ. Huwezi ndũngĩgerio na kĩrĩa we ũtoĩ ũgeragio na kĩrĩa wonete no kaigua na ĩkaingĩra meciria-inĩ. Koguo rĩrĩa ũragerio nĩkĩo tũinaga rwĩmbo gũkena nĩ arĩa mageragio na makahotana. Ndikana nĩ tũngĩina kĩbungo kĩu ũrajegete gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na nĩ rora no rũgũgĩũka na gũtikĩrĩ ũndũ kĩndũ ta kĩu ũguo nĩ tũkũrĩina rĩngĩ Ngai arũhehe. Rĩu rĩ atĩ gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana kana tiguo kũrĩ tondũ no nginya ũgerio kambũri na nĩgetha wagerio ũhota
ohotane warikia kuhotana ri ukaheo thumbi Ngai witu ni mwega nikio kiugo kiiga atiri thiini wa Danieli aria macokagia andu njira-ini cia uthingu magatura makengete ta njata matu-ini tene na tene nake muini akiina akiongerera akiuga atiriri ati mundu angihitia ihitia ona rimwe ri aria mena roho wa maari mucokereriei muhoreire ngoro na ngirega kuigua ri mumune kanitha ndekwamba guteo ambia neo kanitha arega kanitha niguo ateagwo agatuika mururi etirwo athuri eri kana arega kuigwo riu haha niho tukiri kamburi haguthii he mwanake uyu na muiritu atanamba guikio njera atanamba kuthii guikio njera na atanamba gucinwo tondu andu aguku thi twire wapitairi na reke ngwire kamburi nie ndiriga aici ni horu no brothers tutirauga aici ni ega no brothers itu niguo no he mundu ngiuga wachomwe atiriri ithu tutirenda matana kinya haha wachomwe ri ni atwiri leke hagie na muthunjiri uguikara thi nao nikio kiu kiiga atiriri atana teo atuike mururiri kana cinwo ri kana atana teo atwarwo njera ri taru njera tha ici yurite ciana citu ikaga nginya gwa kuigwo tondu maundu maria mekuo kamburi-ri ni maraguciriria ciana citu mucingo uria wikuo wa mathina ruo ruria rwikuo rwa mathina ni ruraguciriria ciana citu taru korwo wiki brother watigire gicagi na ringi gitioina na mwathani kamburi ndenda gukwira macira maria ungicemanitie na muru we tondu niwe njui niwe mukuru kwanyu ni maingi na korwo tu irigithathire kwa ihe ni njui mwihokere maundu tondu andu anyu ndigukirigwo nio niguo very true anyu ndikurigwo nio na ngamenya uguo kana tiguo kuri no ni atiriri tatua wina ki brother ai gicagi mwanyu ni ahurukire baba wanyu ni ahurukire ki brother giki gitire wira ki brother giki gitire wira kurehe thina riu gitigite kuu uguo gitiri undu kiri macira maria maingi ungicirite ni maingi muno na mathina maingi namwe magoka na kuigirira tondu ni mamuthuire tondu ni monaga cira ga kwigiragia ni mwana wa kamburi munyi wa bangi agandu riu ucio niwe ona cifu ni amuthuire ciana citu iratuirwo cira nginya ni cifu ni guthurwo tondu ngumo iria yukaga ya cifu ri ndwiririe andu aria aganu mundehere marinjitwa ma atwiririe uria atwarirwo na koguo ritwa ria muru wa nyukwa ri gwa cifu koguo cifu na tigo kimamena by the way ona cifu wa gwitu ni murata wakwa ona ni murata wakwa koguo ndi na thina na macifu riu ni ngerekano tugeragia kuheana macifu ti ati tukire na uru nao no kuri andu mathiaga guthitanga andu gwa cifu na gutwara maritwa ona cifu ti thina wake ni maritwa twarirwo ni athuri amwe a nyumba 10 niguo na riu gutwarirwo maritwa ri mamwe ni mama no mangiri ni mwana wa muthini wagite wira utari undu ahana riu no nginya mwana wagitaranirio na ndurika na nake no gitwiria 80% kaburi andu acio ni utwina nio ni watheri anake acio ni utwinao riu ngigithoma Jeremia 9 ri na githe to ukigwa kaundu kanini karitio ni Jeremia au 9 ri na githe to ukigwa kaundu igite ni mathina ta maya we mwene wa Jeremia 9 twambiririe mwe tabie mwe 893 na bacia maguru-ini yau atiriri na rikorwo mutwe wakwa waiyirwo mai matheri na rikorwo mutwe wakwa njamba ino hindi yonire maundu ria maikara ri ni kuri andu mariragira aria angi my brother ni tukuvatara ndungata cingirira na kigi na unyita wega muno ni tukuvatara ateti magirira to gwakia ngari matawa uguo na kuinirwo magoka ati matinda kura makiinirwo ati ni nyakenyua atiru ni atinda muranga na kuiga umuthi ndatinda mihango ndatinda muranga no ni kuinirwo tu no ndanaikara thi na njethi ino ndanaikara thi na itura riri amamenye ona ndanoima ngari
na nĩ ciagĩũkire cia gũkunũrwo harĩa igũrũ nĩguo koguo na tũtiroiga nĩ ũru my brother tondũ wa gũtĩo nĩ agĩtĩo nĩ andũ nĩguo no ona nĩ oimie mũtwathi agĩkaga ũũ no rĩmwe rĩ ingĩraga macinani ingĩraga kũrĩ andũ aya ũkaigua rũgano ona mbere ya kũmatuĩra cira rĩ ona kuga nĩ agĩkundi kĩna rĩ tamba ũmenye thĩna ũrĩa wĩnao kambũri witũ thaa ici ndigũkũhitha rĩngĩ ũngĩkorwo na mwanake mbici kana mũndũ mbici nĩ hinya mũno atinda hau agĩũtha data ciĩtagwo dati ciĩtagwo ndiarũrũ kamarĩ ndiarũrũ kana tiguo no mũndũ mũndũ ũtarĩ ũndũ ahana no nginya atinde hau ndiarũrũ na makararanie na marũe rĩu Jeremia agĩkinya ihinda ta rĩu akiuga korwo mũtwe wakwa waiyũra maĩ matheri ona maitho makwa matuĩke gĩthima gĩa gũita maithori na maitho makwa matuĩke gĩthima gĩa gũita maithori nĩgetha ndĩrage ũtukũ na mũthenya nĩgetha ndĩre ũtukũ oro na mũthenya nĩ ũndũ wa andũ arĩa moragĩtwo a mwarĩ wa andũ akwa nĩ ũndũ wa ciana iria ciũragĩtwo cia mwarĩ wakwa narĩ korwo ndio kũu werũ-inĩ njikarĩte gĩthũnũ-inĩ kĩa agendi nĩgetha nyume harĩ andũ akwa thiĩ ndĩmeherere nĩ ũndũ rĩ othe nĩ matuĩkĩte atharia na magatuĩka kĩũngano kĩa andũ arĩa magarũkanaga na ũrĩa ng'ũrũ kinyi hau mũndũ wa Ngai athire kwĩyakĩra gathũnũ handũ nĩ itũũro rĩ arorire akiuga korwo mũtwe wakwa waiyũra maĩ na maitho makwa rĩ matuĩke gĩthima ndĩrage ũtukũ nginya mũthenya my brother ndigũkũhitha thaa ici rĩu ta rĩu kwĩna rumors ndũĩ nĩ ithuĩ maitho ma Ngai kwĩna rumors anake itwanga no mathiĩ kũ na no matuĩke kĩ nĩguo kana no matuĩke anga mũngĩkĩ anga no gũthiĩ atĩa nĩguo rĩu haha my brother ti hakũbicana aca haha nĩ ha mũhoi Ngai ahoe na mũthĩnjĩri na mũnabii inyuĩ mugaga atĩ mwĩna andũ 10,000 kanitha itoĩ nĩ cia nĩakĩ mũkĩre tondũ maũndũ marĩa mabataranagia ona ti mwanga athĩnjĩri mekaga ona maũndũ marĩa tũbataraga tũrĩ athĩnjĩri na ndirokĩra athĩnjĩri na ndirokĩra kanitha no niĩ nyendaga kwaria ũrĩa ũira wa ma tondũ kanitha ya andũ ĩkomaga kanitha ndĩhotaga kwĩra atetima kanitha ndĩhotaga kwĩra atongoria ma na atongoria no makorwo matarĩ ũru no tũngĩmera no maigue no kwaga magĩte mũmera no mũgwaga magĩte mũgĩ atĩrĩ woi nĩ twaigua atĩ kwĩna kĩũndũ ĩ na rĩu rĩ mona mũngĩ nĩ tũrahũthĩra kiugo kĩu nĩ rĩrĩ nĩgetha ithuĩ tũmenyere rũciaro rwitũ tondũ kĩhukanio gĩoka-rĩ nĩ gĩkũrehe iũndũ nyingĩ na mũgĩkũigaga atĩrĩrĩ kũgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia ithuĩ tũkwenda gũkahonia rĩu tũrathe tũtware thibitarĩ tũtware mocarĩ nĩ tuoraga na tuoraga nĩ tweka atĩa na rwĩmbo rũinĩtwo ndĩndemethio atĩ nĩ kĩara kĩmwe kĩa rũrĩrĩ atĩ gĩcagi nĩ cendengererio kane atĩ mũrũ wa ng'ania nĩ anyua njirũngi atĩ akiuga atĩrĩrĩ nĩ ndamenya nĩ kĩara kĩmwe kĩa rũrĩrĩ gĩeka atĩa kĩehera koguo rĩrĩa kũigua mũrũ wa ng'ania nĩ anyua njirũngi-rĩ itũũra-rĩ ti ũtinda ũkĩraha nĩ kĩara kĩa rũrĩrĩ gĩathiĩ na nĩ mũthuri wa mũndũ wathiĩ koguo kairĩtu ke handũ gatikahika gĩikĩono na mũrũme nĩ ahũrĩirwo rithathi maragwa na nĩ ithe wa ciana ena mĩaka 22 agũthirwo na mĩaka 23 na akua na mbegũ ciake rĩu rĩ kairĩtu-rĩ ndũgĩtũra gũkũ ugĩte wĩ single tondũ nĩ twagire cigũthua ndongoria tikinyagĩra nyeki no nginya hagĩe na mũkũrũ ũgũkĩra no nginya hagĩe athuri a kĩama mekwamba gũteanĩria kũrĩa mbũri mũno mamenye ũrĩa kũrathiĩ njuku na shida mahali my brother andũ megũkorwo na maitho makĩro na gũtirĩ mũndũ tũrokĩrĩra na tũtirĩ kĩnyume na mũndũ ithuĩ tũraria atĩrĩrĩ rũciũ rwitũ rũgaikara atĩa na nĩ tũkorio atĩrĩ kambũri nona platform ĩno nĩ ũgakena waigua nĩ warĩtie ũhoro wa rũrĩrĩ ona wĩna mĩaka 85 utafurahia tondũ nĩ ũkoria atĩrĩ kambũri platform ĩyo-rĩ nĩ wahũthire kwarĩrĩria andũ arĩa matarĩ mahinya ithuĩ nĩ ithuĩ matũ na maitho na moko marĩa matarĩ tienda kĩingĩ kana andũ aingĩ mangĩkinyia haha no ithuĩ twĩho nĩgetha tuge atĩrĩrĩ kwĩna mbu na ti kwega Ngai arotũiguĩra tha tondũ Ngai akoretwo akĩnjĩra kwĩna macakaya ngoro cia andũ nĩ thiru na nĩ hinyaru my brother
ngoro cia andu ni hinyaru na andu mokire tuthaithe Ngai ithuothe riu tinda ria korotana ati ni kanitha ati ni ndu ati ni ki ati anga ni ugikuyu-ini anga ni unduire-ini anga ni munabii riu ni hinda andu othe manginyitana tondu ngomambite kurehe ngarari gikuyu-ini ako kwi kundu kwina ngarari cia ngoma ni gikuyu-ini gwitu na turakaranaria riu nginya ndini tondu riu urathi ugakorwo anga gutire Jesu anga ni kwari anga ini urakura yundu na yundu icio irehetwo ni shaitani nigetha inyue mwambe mutawanyishwe mwambe mwirigwo nigetha nake ngoma oke ruru-ini rwanyu amunyarire Ngai aroturirikana thomera macakaya emwe mwari wemwe iriganĩtie hau na Jeremia thutha wa Jeremia iyo hau thutha Jeremia githi guthirikira ri ucio macakaya hau acakayagira hau imwe no Jeremia wariraga kari kariri gathuri kau igero karathi 933 namba cia muguri rĩu atiriri kai gituro nigi kaire gikonotete kai gituro nigi ikarite gikonotete na no kiria kiratuire kiyuire andu ni gituro kiria kirari na thayo reke ngwire kamburi witu maithe maitu mamwe mangeriuka ni kumaka mangimaka makore gituro kiria kiari thayo andu marianagira andu mari na aru nao andu mari na andu metagwo atata ndwanyita kamburi ndakura makore ni kwahingicanire ati gituro kiria kiari thayo wathia gwa tata wanyu ukaigua ni wakinya ati uikana kama my sister no woka niguo ni wanyita kamburi ria kana wathia gwa tata wanyu utumitwo tondu gutia kiri thimu uritumwo maguru ukinye report niguo ugikinya ku ukona kwamukirwo niguo ukamukirwo ni mama wanyu tata wanyu aimagira ari ekaga moko kuimira mugunda akeriva rivatiri ni inuka mbia muthondekere kindu angiria agakuria mwari wa maitu hana atia akenete tondu kwari thayo na kwari gikeno no muthi uyu ri agikorwo gwi kindu andu metigirite riu ni kazini oikora ni araguthukiria muci riu kazini na mbari icio ri ona andu ingi mangiuma America na kuria kungi matingimera ona kana kahituka thaa ici max ena cigana gutiri ungiuga tondu ungirikia kuga na 350 kana ena mana akwira hau ndurakeigua kana horo cio wathira andu ariku hau kuguo ri ni tondu gituro ri kiyurita macakaya na no kiria kiarikie no gituro kiria kiari kiega kamburi witu no kiria andu metanaga get together thaici nginya gwitana get together tiraithi ona tiraithi ndo kuona tondu ri u ni arekwo ona tata wa kahitha kana mutwarage kana kauna ku thiini ndakwira ma gatigekwo no ni family tondu gituro ni kiagire thayo nikio Jeremia araria akoiga ati aturikirie akauga atiri yes ni gituro riu kaikiri gukihana ota mutumia wa ndigoi uyu urari munene nduriri-ini agituika ta mware wa munene mongo-ini cia bururi riu kai atuikite ojaguti Ngai witu atuigwire tha amen tondu macakaya maria me bururi my brother ati no ta mutumia utigitwo ni muthuriwe ewa ndigwa uria akoragwo ethiurukirie gacuka ati ungithi mathiko ma mutumia wa ndigwa nginya ni umenyaga mukwirwo no tondu he gacuka keho ikageria uguo ka white ukona ikarite uguo hau ena kieha ni gukwirwo ni muthuru wake my brother niguo bururi uhana tha ici tondu thayo ni wathire nguru cia andu itire na thayo ni hinyiririku muno my brother ndugeciria andu tha ici toguo ndererire mundu wa Ngai cai mundu ramwira andu to besha marenda kuri mena cio no matirakena andu to ngari marenda andu to guthi America marenda ngoro cia andu kamburi ni thiru na ndina mani ndi apostle kahono kitoni ni ndoigire ngiarie andu ingi ni gukira makirite andu ni meyarie andu ingi maturaga na ndawa muhuko manyuage no na andu aria tongu muno riu ni andu ramendagia ndawa chemist irarora ini o brother no ngiingira roho-ini tone njui munabii tikorogwo muno tikorogwo
nĩ tondũ wa kwaga thayũ ngoro ikaga thayũ no nĩ ndĩroka na ndũmĩrĩri ya kwĩra andũ meherere macakaya Ngai nĩ amoĩ na nĩ amendete ngoro ciao ndo icanjamũke ikene tondũ Ngai arĩ hamwe nao ona kono kuoneketa gũtarĩ gũkĩa Ngai aroiga no kũrĩkĩa ona kono kuoneke gũtarĩ na mwĩhoko no gũkũgĩa mwĩhoko ũmũthĩ ũgatagatĩ ka maũndũ mau mothe ngereire my brother Ngai witũ nĩ atũmĩte ngene na ndirĩ hao mũthĩ ngĩrĩra aca nĩ ndĩkĩtie kũrĩra tondũ kĩrĩro nĩ gĩkinyaga mũico na bara my brother nĩ kinyaga mũico ona andũ arĩa mararũa kũrĩa Israeli no marĩkinya mũico na mainũke na marute nguo cia bara tondũ bara ndĩtũraga ĩrwagwo na niĩ njũkĩte kwĩra mwĩroreri wanĩkĩo kĩigaga bara ndĩgũtũra gwake he mũndũ ũroria ngoimĩrĩra kũ he mũndũ thaa ici wĩna ndawa ya mbĩa he mũndũ ũrathi kwa mũndũ mũgotha ici nĩgetha raini yake ĩrorwo nĩkĩo andũ marathi kũrorwo njata nĩ angaririe njata aigua mũnabii Mĩrũ kabara arĩa agĩthiĩ aigua mũnabii ũngĩ anga na gũkũrũria ũndũ nĩkĩo onire guka warũria ũndũ agĩtonga kaba ararĩa agĩthiĩ ngari ciathiaga kũndũ gũtarĩ bara rũria ũndũ nĩ tondũ wa ngoro tondũ wacũthĩrĩria mũndũ ena cukari mũndũ ena pressure tondũ mathĩna maya mothe kambũri witũ mararehere andũ pressure depression mĩrimũ ya cukari ngoro ikagaga no twende tũnyitane tũmomĩrĩrie tumere thĩinĩ wa channel ĩno nĩ marĩrĩaga na makanyua ngoro ciao nĩ igũkĩra angĩkorwo nĩ ithuĩ twĩ muoyo kambũri angĩkorwo tũtikuĩte nĩ maũndũ marĩa tuonete angĩkorwo tũtihangĩtio na nĩ ithuĩ aya mũndũ wa Ngai nĩ arekĩra andũ aya wega andũ aya nĩ mekwarahũka nĩ tũkũgeria kwaria na ngoro cia andũ ta guũragia thĩinĩ wa gũcokerithia Mathani 34 mũhari wa 8 tondũ tũtigũtũra tũrĩraga nĩguo Ngai aroiga tũtigũtũra tũrĩraga gũcokerithia Mathani 34 mũhari ũcio wa 8 tondũ ngoro cia andũ no nginya ihone Ngai nĩ okĩte kũmahonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo gũcokerithia Mathani 34 mũhari ũcio wa 8 34 mũhari wa 8 rĩu gatĩrĩ mũhari wa 8 namba cia magũrũ nĩ 262 mũhari wa 8 ũrauga atĩrĩ tũthomere nacio ciana cia Isiraeli ikĩrĩrĩra Musa o kũu werũ-inĩ ũcio mwaraganu wa Moabi matukũ 30 kinyio hau atĩ nacio ciana cia Isiraeli ikĩrĩrĩra Musa kũu werũ-inĩ wa Moabi matukũ 30 matukũ 30 mũndũ no arĩre na no acakae no matukũ 30 mathira ũkĩra na uge ndigũcakaya rĩngĩ na nĩkĩo macakaire Musa mĩaka matukũ 30 kuma hau mũndũ agĩcoka wĩra-inĩ ũhoro ũgĩthira kambũri ndenda kuga macakaya nĩ mokaga matikwaga gũka no nĩ mathiraga macakaya nĩ mokaga kwa bishofu nĩ mokaga kwa archbishofu na andũ manyitĩte wega macakaya nĩ mokaga kwa mũnabii mũnene biũ hallelujah ĩndĩ ona nginya covid yoka nĩ yakuire andũ amwe anabii anene ona anga TB Joshua na arĩa angĩ tondũ gũtirĩ kũndũ macakaya matangĩũka mararĩrĩre no mana kĩhoto nĩ macokaga gũthiĩ na nĩkĩo maandĩko maigana thikũ 30 mũthikĩrĩria na mwĩroreri wacha no wa nĩkĩo kĩigaga ndũgacakae makĩria ma thikũ 30 menya haha nĩ ngũcakaya no nĩ kwa ihinda tiga gũthondeka atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩmũtũrĩre gĩakwa nĩ kwa ihinda nĩ kwa ihinda mwana witũ nĩ kwa ihinda Ngai oke eke ũndũ mwerũ tondũ ona hema ya macakaya ndĩtũraga kũndũ ndĩtũraga nĩ yambũragwo ona kũrũ yarĩ ya mami yambũrirwo mũkarĩra mami no ĩkwambũrwo na mũcoke Nairobi ona arĩa megwĩtungumanagia ona arĩa mekugaga nĩ marekwo marĩre ihinda rĩu kambũri witũ na nĩkĩonaga mocarĩ andũ meragwo ria kabisa tondũ gũtũrwo rĩraga anyita gwekerwo ona mamu wanyu nĩ akua atwarwo gũkĩrwo mũtire kĩarĩre biũ arĩre tondũ hemeno nĩ gũcoka ĩkĩ atĩa
yambũrwo no ndũngĩgĩtũra ũkĩrĩraga mami nĩ akuire baba nĩ akuire nĩ ndaingatirwo nĩ mũthuri nĩ ndaingatirwo nĩ mũtumia nĩ mwakĩona rĩu ndũngĩtũra ũrĩraga thaburi 30 mwari wa 5 my brother tũrĩkie nayo thaburi 30 mũraini wa 5 ndũngĩtũra ũrĩraga thaburi 30 mũraini wa 5 muhari wa 5 Rauga atiriri thaburi yes thaburi 30 mwari wa 5 muhari wa 5 ya ino ha niweyo rauga atiriri amu marakara make yes no makahinda kanini marakara ma Ngai no makahinda o kanini indi mituganire yake ni ya guturia mundu mituganire ya Ngai ni miingi kwi marakara my brother mituganire ya Ngai ni miingi kwi marakara tiga kuona ta Jehova Ngai agitura akurakarire miaka yothe mandiko maiga marakara make ni makahinda kanini no mituganire yake ni ya tene na tene kiriro no guka kuraririra kiriro no guka kuraririra hwaini na rucini gukaroka haleluya ona tungega kuga undu ungi thiini wa channel eno ona tungega kwaria undu ungi ni tukiritie ngoro ya mundu he mutumia twarahura ngoro yake ukira ucoke thoko he muthuri twarahura ngoro yake makirabu riu kuu ndungionera thayu tondu kiriro ni kuraririra he muiritu twariria tiga gwitukania ringi tiga kweyendia ringi ati tondu ni watigirwo wina karugano winako toigua kiriro ri ni kuraririra menya undu uyu no kuraririra wararirire gwaku na rucine gwake ri utaenda kuguo Ngai witu ni mwega tondu no ngemi iguka Ngai aroteithia ngoro ya mundu uyu wina macaka yo kinyite muico Ngai aroteithia mwanake wi handu Ngai aroteithia muthuri wi handu Ngai aroteithia pastor wi handu uhinyitwo ararigwo ni kanitha ngutigae ni mucie ngutigae ni ngwa ni kwoi ni ngwenda kumwira Ngai agwikire hinya mutungatiri mundu wa Ngai wikire hinya he muini wi handu wa gospel atindikitwo na message arathi kwaria kauga ningumirekereria gamba hui ndekereria mbica nikio arahinja mundu uyu arathi kwirwo na ringi mahuritwo guo mwambatha maria kenu muno maria kenu arathi kwaria kerwo tagamba ndekereria mbica riu Ngai witu ni mwega tondu mwagiriru tondu kamburi Ngai ndaciraga ta mundu na Ngai ndeciragia ta mundu uria andu mana tutwira tiguo Ngai atutuagira uria andu matwoyaga tiguo Ngai atwoyaga andu ni matwoyaga na design yao andu ni matwoyaga na story ciao maiguire ona he mundu tha ici ukui uria kuwi kamburi andu ngimugarura kweja uyu kamburi ni muthemba wa muthemba we uria oi na niguo ataragiria andu no Ngai tiguo akoete ona hari mundu we apostle Kahonoki ni muthemba wa githemba kiho no guo tiguo Ngai aradwira tukagoca ritwa ria Jehova Ngai na tukambararia Ngai witu ni tondu tha ciake ni ikirite marakara ndahiu wa kurakara na atutuagira ayuritwo ni gikeno mundu wa Ngai ndukorwo ni thayo na ndukorwo ni hinya Ngai witu ni akwendete muno arerire Jeremia gwendete na wendo uria utagathira we niwe wakwa haleluya Ngai witu akiri mwega na ni mwagiriru amen uhoro wa muthenya wa umuthi amen ni hakwa ni mwenyewe no wagenia muno haleluya ati utanamba utwira mundu ucio kira kiratuma eke maundu macio ambo menye kihumo niki kwina loot kwina miri imutambeirie na ndakena muno ni tondu wa uguo Ngai akwarahurite na ni njui ni ukoretwo ugithii ukiona andu ndiguo tacio ni urathii ukamona na mugakirianira uria Ngai araguteithia na no nyambe njuge mundu wothe angikorwo hau kwambiriria o riu mutungatiri yoka uko na support yaku ni no nyende ruturugame na mutungatiri niguo kuria guothe arabatara guthii ni tumu support agoro ni tutacio itu kana atumia tacio ni itu acio mendagia kimwe niguo ni gukinya muico ni ruhoro cio ni gukinya muico ona ni marabatara kwaririo na tondu mutungatiri apostle Kahonoki ni anjitie ministry ya guthi kwaragiria andu acio na ni ndatigire wina shughuli nginya cia guthie njera niguo ndio kana riu ri ndina shughuli mithemba ta iri kana etatu Ngai witu anginyaniria ndakuhe hanini ndina shughuli nginya cia guthie thibitari
shughuli ya guthii thibitari tondu thibitari kwina andu atiganiria my brother makomire ta Kenyatta na kuria kungi na matiri andu ao maturaga kuu monaga andu makireherwo cai ni andu ao o nginya itunda mationamo mareheri ndanathie na ndanakorwo kuu kamburi witu ugakora amwe ni kuhinyiririka mahinyiririkite ona angi makuaga ni kwaga wendo tondu andu o mamutiganirie kuu riu ri Ngai witu akandeithia ona kuu ri ni ndeingiraga na ni nyambiriirie akorwo ndina marigo makwa kamburi ri kana ndina matunda makwa ri ukamatwarira ngatigira mundu ngacoka ngamuhe kiugo kia mwihoko mundu ucio ni egutwaria njera-ini nakuo kamburi witu ri kwina wira muingi muno kuu tondu anake aria ndirakora kuria macinani ri acio no nao mekuria njera aingi mohirwo ni kuigerwo igenyo aingi magite kirigiro kamburi witu no ngithi umatwarire ticio na uthii umonie wendo umere Ngai ni amendete ri andu acio ni mekugia kirigiro ona akorwo mundu ni akarikia kiho kamburi ri akarikia ena kirigiro tondu kamburi tiga guthaka wohetwo handu ina stress ringi wohirwo ni maheni uturaga handu uriraga mundu uyo na kuma njere muoyo no Ngai amuteithirie muno ahota gukwira kuu no hangigia mundu guthi amuhe mwihoko na amuhe kirigiro Ngai ni eguka hallelujah uguo no nyende tu wewe hau mutungatiri ni agutuhe namba yake niguo na ni 0721 96 1047 0721 yes 961 047 Apostle Kahonoki no ritwa ria kibande ri Robert Irongo tondu kuri andu menjeta Apostle Kahonoki kibande ini makanjaga maritwa ma Kahonoki ndakuria ni nickname riu riukaga Robert Irongo 0721 yes 961 047 yes na Ngai atuteithia kamburi tondu ni njui mwina shaimo mutingararagia ni njui ni tukuingirwo na kuma sinani tuoye andu acio twathie tukaria nao tukareanira kiria Ngai atuhe ona korwo no migate kana gacoda tukariria acio tugacoka tukamoya tukamarehe haha nigetha he mundu ungiaria andu acio tondurika tau njaritie na andu aingi muno akoiga nie no ndeithie no ndeithie nguku nie no njike wira fulani nie no njake ndi bundi andu aya tukangimahe tukamera atiriri twina namba cia anake acio tondu tutingihota kwira mwanake heana namba yaku tukoiga atiriri kamburi ena anake 10 kana iretu 10 Apostle Kahonoki na anake 5 na iretu 5 angikorwo wi hau no wende gutwanikira ruriri rwitu ri kamburi kwina thina tondu riri tacuthiriria haha ti uru na andu Ngai mora ni kwaga umenyo na andu matunyite na roho tutiri kinyume na mundu tondu taru itonga nyingi cia Gikuyu ri itihota kwandika anake a Gikuyu muigane mekuyo ukoraga magira ti uru no ukoraga magira anake a nduriri na kuu ona ukoraga mwaka ugiakwo Githurai Kayole Umoja tiraithi ukore maina hau riu ri tiraithi ni twarie maoria kuri uguo tiguo riu tugwika atia riu ni mikora na ici riu ni kiuria yakwa no kimweterere ni itu tugwika atia tutangietha kihonia ri tumagitire no gitiri wa Ngai ri na tumahoere ri bururi nduri ndungigacira kana tiguo kamburi wi koguo ni turiga atiriri anake acio ria twamariria ri ni turikoragwo twina andu aingi muno a wira na andu aya makamahe mawira tondu ithu ni turiaragia na anake aya tumahe counseling na tukamahoera koguo mundu na yuka haku wira-ini ri mundu ucio ni mutheru na ithu tutiagiteithia bururi na tugukorwo turutite o wira uria Ngai atwiteire amen ni undu wa kunyitirira ucio uguo niguo kuri na no nyende andu aria turariri nao muthenya wa umuthi yes ni tuhurire mutungatiri thimu niguo na mutungatiri ni ariukaga tondu riu riri ni ikinya ringi tuoya na turaigite atiriri kamburi tondu uguo niguo kuri mundu no atutume kwao no tutume Nyeri itura rina thi mwariri anake acio itu ya anake akou ithu ni turithia ni ndi no hoti wa gukaga turaga kwanyu ka defu ketagwo defu hara kihingo defu kihingo koguo ndokaga turaga kanyu defu ri ni ni nguhota gukorwo ngeingira na njaria na cifu ndimwire ndina meeting na anake aguku defu koguo ni ndira turianire na anake aguku koguo cifu ni oi timukutano irigo ti ukora na ti ugurukio rariririo hau kana gikundi kena anake acio tugaikara thi nao tondu no nginya ukigerere gwi cifu waikara thi nao ri tukarianira no tugutumitwo ni Wambui wi handu tugutumitwo ni mundu we thi mwarie nao nigetha tutwike hokeku ri ni turikoragwo twina kamera
tukoiga ni tuma ndefu na Wambui ni twekorora twirire anake ne waya ni twareanira na ni twamariria na atano ni mahonoka 10 ni macenjia muturire atano ni moiga metherwo wira moime gicagi bururi itu ito ukure ni ugukura na njira nene. Amen. Na no ukorwo na no uhote gucokaniria anake wi kwanyu already ni macokaniririe no karia na cifo wa kwanyu ugatwita ni tukuhuthaniria muri ugo Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega. Amen. Na nigucokera namba ya mutungatiri officially ni 0721 96 10 47 ugo ni kuga 0721 961 047. Amen. Tukirikia nigora gukuririkania ni turugamirire kambuni ya Boma Epic Homes ni endia a migunda na migunda yao ikure na nyukie ya 50 by 100 marakodire ciringi 195 na deposit ni ciringi 60. Ofisi ciao cikuria tauni Shikarume Shiamcourt 3rd floor room number 303. Namba ciao cia thimu ni 0720 699 701 na Ngai witu amurathime. Hihi niwe ati kuigithia na ngundu noguo uigithia rota guithagia thogora. Boma Epic Homes tuna project njeru kuria mwena na nyuki ireretwo na nyuki Epic Garden. Ni dakika 30 tu kuma na nyuki town handu etagwo Segera kuria tuna broti cia 50 by 100 iria twaga kwendia thogora wa ciringi 195 mbeca farifari na woka waigithia 60 icio ingi tugakuhe mweke wa mieri ingi 6 urikie kuriha. Kundu guku kwina mai na thitima ni tiri munoru na kwina mathibitari macukuru ona ningi wabici cia thirikari kana cio tungata wa muingi. Tocera wabici-ini citu kuria Shiamcourt Shikarume Road room number 303 ngorofa ya gatatu kana tuhurire thimu namba 0720 699 701 0720 699 701. Boma Epic Homes, we bank on soil.